Faruthi TV, wega umagana mushie. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigaga eritiri thiini wa floor, magioka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor. Undu uyu nduikarire muno, matataukirwo ni njira ingi ya gutuma floor enyorokio na ya kule Dockside na makiona ta yathakara, no maikaikara magiciria nga tiles ni cingiatumire floor iyo egeme ona makiria, no marora floor iyo matiaiganirire ni kuona hari uthaka wagite wa mahua na kindu gitekwenyukanga ona kinginyihia heho ni undu wa ciana na andu akuru. Riu itikia kana urege hau niho mataukirwo ni wega wa gwikira terrazzo floor-ini ciothe, corridor-ini, stairs, flat roof iguru, cioro, riko, bafu na nja na kungi kuingi. O rimwe makiona gwathakara ngoro ciao ikiiganira, na nikio riu Express Terrazzo Center Bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa terrazzo floor-ini ya nyumba uraka guothe bururi-ini. Mafundi maitu ni mohigereire hari wikiri wa terrazzo na ufashiriri munene, magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku no wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tukwendagiria materials na tugagwikira installations. Tucerere Ruiru bypass ya Kamakis haria Karuguru wahetuka RFH Hospital, kana uturire thimu 0798 333 000. Ni wirigite gitengera ica ikuhi angikorwo ndwiriga heka tondu waya gukanyitwo guoko urire kuo. Riu kuma Kitengela town nginya Kajiado town kwina university nyanya, maestate matangitarika, international schools ona itonga ciakite guku muno. Na nikio riu turakuruguriria Eliezeri Gardens Kitengela, hindino ya Valentine. Utuge mwendwa waku guku ni kundu ungiuka kurira ciaritaya, ni kundu kuhoreru, na project ino itu ihakanite na mugunda wa Tangaza University. No ndagika 15 kuma Kitengela CBD na kilomita 4 kuma Kitengela na Manga Highway uraigirira haria KAG University. Na riu kwina Valentine offer 50 by 100, turakwenderia o shiringi milioni 1 tu urihe na mieri 8, na yo deposit no shiringi 200,000 peke yake. Thogora uyu ni title deed inclusive. Tuhurire thimu riu 0798 008 008 warie na Faruthi kana CEO Alfred kwatukira 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Mwathani ni twagutia na twagucokeria ngatho gaturumeka uthingu thiina wa kigongona giki watuhe Mwathani nigetha tunyitanire na andu aku. Uga andu ihoraga metha Jehova hatari arei, uihoraga metha tondu arei meho gaturumeka uthingu. Naguo muthenya wa muthi Ngai ni tuoka nigetha utuhotithie ututeithie kurwa mbara na kuhotana iguru ria morito mothe. Ni tondu Ngai witu ni wagiriire na ni tondu Ngai witu mwihokeku. Itikiria kiugo giaku gikorwo kimihomu iguru ria miturire itu, na kuria guothe twanohwo na twana nyamara Jehova tuohore. Na ithuĩ nĩtwehotana kũrĩ nĩgetha ũtũhũthĩre ta indo ciaku cia wĩra, na rĩo rĩera rĩrĩa gũkorwo ihũrwo nĩ wega waku no ũtugi wa rĩtwa rĩaku. Ũnene waku Jehova no ũhoti waku ũrĩa ũtataũkagwo nĩ mũndũ, reke ũkinyĩre ngoro cia andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndarekereria hinya waku, ndarekereria hinya wa kiugo gĩaku, ndetĩkĩria mĩhũmũ yaku ĩkinyĩre andũ aku. Jehova wendi waku wĩkĩke o ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ, reke wĩkĩke igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ nĩ tondũ wĩ mũthingu. Thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoera na twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you so much mwirori witu wa Faruthi wa Thayo TV haria hothe uratomukira uri wi Kenya na nja wa bururi. Ngatho nyingi muno makiria ni gukorwo hamwe na ithui miara gukweno na rucini ruru na hwaini uyu
tugacokia ngatho nyingi muno makiria. Thank you kuri aria marikitie guka na aria marathie na mbere na guka. Asanteni sana. Thank you Mudugito Gladys Maina, Rosa Wamboi Wainaina, Mudugito Esther Jerry, Grace Wagari, Elizabeth Njoroge, Beth Wajiko, Erin James, Raymond, Roda Kamau, Masi Karungu, Mary Gadesha, Josie o hamwe na aria giothe mokite nigetha tukorwo tuki shira maundu matiganite na gicokia ngatho kuma itigano muthenya tariki 12 mweri wa February mweri kana mwaka wa 2025 tutigetie thiko igire nigetha tuingire mugine crusade tuna conference. Yes. Ile tuna Apostle Wajara. Tunameta prophetic end declaration. 7 days in the prophetic and declaration of the goodness of the Lord. Okay. And we thank God. Netrachokeria gaigada netada mai komake. Yes. Akoretwe mwe hokeko. Amen. That's good. Na ithuĩ twi thayu na Ngai nĩ atũgitĩire na agatumenyerera. Amen. And twaikena nĩ gwĩcamanio once again. Amen. Na we na mwĩroreri nĩgetha tũhote gũgĩteretanga na mũno makĩria tugerie kurora maundu matiganite tondu matuko maya tu ni matuko maritu muno he video ngororagira Facebook ka mundu ra reportiro na rigu kena machungu maingi muno gukena mundu maingi muno marathie na mbere sure na iguru ria maundu mothe no kwihoka Ngai iguru ria maundu mothe no kwihoka Jehova. Yes. Ni kuri tohaga rimwe na ugakora kindu uteregereire thiini wa muturira waku naguo alafu ugwati ni ukorwo no deport na ndurebangi we uka kwambia muturire ukiritwo ni mundu uroka gwetha kibaro kia mwaka no miwe ndure na kundura ka mwako no menyeri wa deport mbeca cia kuifuriza go ciothe account cia ciothe ifuriza go igacoka mwana wa thirikari yako deport ugo kire orari na kio korari na kinyatha nikio inoka nake niruo mwari wa ithe witu ni mugutunga nake aranjuri icio ndia ndare muno kumucokeria ngini poto kai Ngai arari kana Ngai ucio nowe waugite ni nguthi America ngindi poto ri ni kuga arari ranji kana ari toro ni kuga ni guoko ni uri igite ni aranjuri icio ndia ndare muno kumucokeria rwakire uguo takagege araria ndare katahike ruo ruothe rwe ngoro ona riki uguo nginya ona chips irari au metha-ini aracitigira au agenda inuka. So tikomuthekerera no ni kuona the bitterness and pain ile rari nayo na ni wega tuhoere andu acio aitu America muno Ngai thira mbere kumekira hinya na makihotana iguru ya the midst of the enemy. Wow, that's good. Kimi yako iko kihana thia kimi yako ikoretwo ke very busy. Yes. Bosi no no ria ndunguhete mami arathire ahinya gukwanjia mwana kai ni gaturaria ko eja karake no ria eje tamaruti mami aranja twena mami Friday na kejera ngugeithia muno na no worire Nyandarua ndirega mone yo kamihango ni koretwo iri mingi muno. Yes. Ya Nyandarua ni kwega muno no ndie na kigwatio giothe tondu ni ndirakiendagia na hau mai mahiu no ni ngira gichuza ngara ajiria tiri yako igweta na hau mai mahiu na ni yako igiria ngano i hau no mndu wona ngano iho yana tari gutuneha ari gutete mutu ata ruthio cerenyi na kama ya utaheria onoko ni gorogoro igiri cia ngano ya mena muthuri ucio to itho kama mari hau mari hau matare kau okay mena thayo no ndigwete makiuga ni marenda gucera handu anga he ndugu yari hona ni maramiethaga mathai marathie ka ngari ri na ngari ni okireri andu acio no ngamahana uteithio gutiriria maundu to moigite magura ngari marionanaga othe gutiri utari thina ni guthii no ni maranagiria thina ni guthii na ngugiciria miaka eka kimakiria no ngegwiciria no magugitungana no the ni andu ground the ni andu ground wega wao ni andu ground ni ma survivor riu koguo thank you so much na ngagikena muno na mwiroreri witu tondu thengia gukorwo makiaria haria raini ni
ni makome very active odo ina maige koguo ngabui wa Kamiras mukigeithega muno na akina Masekarungu sometimes turaja pastor leo mmetuchanganya kanisani kumewaka moto na nyinyi mko kwa studio okay umuthi tukao guko hemu hujam nejo mwana Apostle Wanjara ibada najua imewaka moto kule. Mungu awabariki Murika giari ndo ha mugaikia kuria makarathimo dasho Rugo sito kuigire mwako amwe ngore habiru baadaye. Okay. Umuthi faruthi twenda kwaria horo akiugo gitwo victory in the midst of the enemy. Ndo ngeigwa heno hotani he handu ragiginyana. Ongeigwa heno hotani ni hena bara. Sure. Goshi ni rondi ora kire kore Mandera ona kore turukana hindi yo mikorera irahonokagia mikorera ingi muthigari umwaraku handu au ndongiro harari hatheke no nigetha umire na hotani ucio ri ni kuronania he bara wagirire kurwa nacio na he bara wagirire kutindikana nacio nigetha uhota kuhotana na nigetha umenye muturire tuturaga ti wa mwiri na thakame na he undu twaragia horo wa ndi andu makwenda atucokere kihunjio kiu gia kiroto muno kiroto njuga mundu akoma ne spirit ni moiro ukomaga no spirit de komaga kugo nikio andu ingi makorwo makirwa thiini wa thi ya kiroho na andu ingi makonio njuga thiini wa thi ya kiroho kana iroto ri it is the reality in a spiritual realm. Na andu matigae kwiraga andu waroto kiria nyama maita maigana wana roto kiria nyama maingi uri wakua aca nitutigane na kiria cia wakagogo nigetha mundu umenye Ngai ahunagia mundu wa kiroho na iroto na kiugo giake na hindi andu metoro niguga we maceragira tonduga nceragira aria nyendete muno ona riria metoro kugo Ngai ona riria andu metoro ni amaceragira no riu ri turenda kuga wanekora bara-ini na ndunamenya bara eno yambiria ku na ndunamenya bara eno wa mikorera na ndio ndendo wambe tuthomere nigetha twikire foundation ya kiugo kia muthenya wa umuthi ututhomere Ephesians 6 tukorutia mwari wa 10 Ephesians 6 mwari wa 10 Beatrice memero ya kodesha okire so Efeso 6 tukorutia mwari wa 10 nigetha mundu angaitwa betu twikire foundation arafu guteithia ni maundu mariko mangi guteithia kuhotana we gatagati-ini gathu thiini wa muturire-ini waku thiini wa Efeso 6 kurutia mwari wa 10 tuthomere uhoro wa kurigiriria ngumwira atiriri giagai na hinya thiini wa Mwathani mukihotithagio ni uhoti wake munene mweohe indo ciothe cia Ngai cia bara niguo muhote gwitiria mawara ma mucukani nigukorwo kugiana gwitu tigwa kugiana na aria mari na mwiri na thakame no tugianaga na athani mothamaki mahinya na mahinya ma guku thino iri nduma ona mbuto cia maroho moru maria mari kuri iguru ni undu ucio mweohe indo ciothe cia Ngai cia bara niguo mukahota gwitiria muthenya uria muru wa kinya na mwarikia gwika maundu macio mothe no mwihande. Amen. Mwarikia gwika maundu macio mothe mwihande. Yes. Biblia inaenda gutwira atiriri faruthi andu othe onoko ni mahonokete ri matirwaga bara emwe matirwaga bara ihanaine niiri ndarwa na kuhurana na ki na nondu fulani no faruthi ararwa na maroho fulani Rĩu ingĩrwo ndangathaga ũrĩa ũtangathaga rĩ ingĩhota gũtangatha rĩu nyina ũyũ ĩtuĩkire bara ya kĩroho no we he handũ ũrũĩte ũgatũrania Biblia ĩkenda gũtwĩra atĩrĩrĩ tũrũaga na schemes mawara kũu tũtirũaga na ngoma we mwenyewe na no ngwĩra rĩmwe ngoma nĩakiraga okorwo nĩ anyuaga juice mwambia warfare etagia juice agaikara thĩ okorwo he maũndũ tũtete tũrucĩte bara nĩ kũrũa na ngoma na nitwathomire nawe hindi yo thiini wa kuguririo tukiona atiri thiini wa kuguririo ati muthenya ucio munene karumbeta kahuo ri ati mwikore wetagwo Mikaeli no koya ngoma ahingure abyss kana irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi arokie ngoma na ndakahutia thi miaka 1000 acoke miaka 1000 yathira nĩ akamuru na umirire Russian Magog so hani andu aingĩ moragira bara cia kiroho tondu Biblia iratwira atiriri bara citu iria turwaga nacio ri ti cia mwiri na thakame no turwaga bara cia kiroho ti turwaga na ngoma
Na nikio sometimes we lose the battle. Because ya kwamba we never aim the target thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tũtiĩmaga the target kana kĩrĩa tũrarũa nakĩo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Kĩrĩa twĩkaga tũrũaga na ngoma we mwenyewe. Nĩtarĩ uge atĩrĩrĩ barothi. Ũrenda kũhũrana nĩkĩ gĩtũmaga America na mabũrũri marĩa mothe rĩ methaga Saddam Hussein nĩkĩ andũ a metha manine Iraq rĩmwe. Tondũ mamenyaga he kĩndũ matuĩrire makĩmenya atĩrĩrĩ tũngĩnyita ithuĩ tũrĩ athamaki tũrabatara Saddam Hussein. No Saddam Hussein nĩgetha ataki mabũrũri ona Al-Shabaab nĩgetha Al-Shabaab atake bũrũri wa Kenya rĩ ũrĩa wona nene Al-Shabaab mokĩte gũkũ Kenya ona Dusite ona Westgate matumaga aruti a wĩra nake Ngoma nĩ arĩ aruti ake a wĩra arĩa atumaga mamũrutĩre wĩra na wa Kristiano matimenyaga aruti a wĩra aya rĩ nĩ wa no anyita a Kristo matimenyaga atĩrĩrĩ aruti a wĩra Ngoma rĩ nĩ wa o mathiaga kũrũa na Ngoma na kamũiria ũkinyĩrĩte Ngoma marĩ ũrũagirwo nĩ tũmũndũ tũu twaumire Westgate na tũgĩtiga jeshi na GSU makĩũraganĩra kũu no ũririkane ũguo na biũ barothi ũgũkorwo ũgĩtũtangathĩra ukiuga me ada siege siege augire siege kana siege siege no correct ro augire atĩrĩrĩ olenku no kama dawa ada siege augire Westgate is under siege ruo kire correct bisho na a media motire nayo makĩmũcokerithia nĩguo acokire kĩrekebisho nĩ mũndũ warĩ hau akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ under siege no arĩkia ũguo rĩ anene na arĩa matongoretie bato marĩ Somali so riu kĩrĩa mekaga tondũ thirikari yoka nĩgetha moragane borithi kwa jeshi rĩ jeshi nĩcio ciambire gũkinya reke nĩyo yambire gũkinya na nĩ yathiĩte mũno nayo Amĩrĩ ĩkĩingĩra na tondũ kwĩna ũirano rĩ nĩho GSU arathirwo mecirĩtie nĩkĩ nĩ Al-Shabaab nĩkĩ gĩatũmire ũrĩa mũnene ikarĩte kũrĩa no tũtinahota gũkũrana andũ aya maingĩrire atĩa andũ aya matonyire atĩa bũrũri wa Kenya na andũ aya maingĩrire atĩa thĩinĩ wa Westgate hani ũndĩrenda kwĩra andũ a Ngai atĩrĩrĩ kũrĩ andũ mekoraga barothi matiũĩ handũ ha mabe marore rĩrĩ thĩna ũyũ waumire kũ kana thĩna ũyũ twĩnaguo rĩ umĩte nakũ na waumire rĩ na nĩkĩo Jesũ akĩingata kana karĩ na ndai mũno atũma arutwo ake rĩ matindie magĩcindana na Ngoma no nĩ maremirwo magĩũka mũndũ ũcio agĩũka gũthitanga arutwo a Jesũ akĩmera atĩrĩrĩ andũ aya aku matinda makĩhoera mwana wakwa no matinamũteithia Jesũ akĩmarũa akĩmũria akĩmera atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a wĩtĩkio mũnini ngũtũũra na inyuĩ nginya rĩ no Jesũ agĩcoka akĩũria ithe wa mwana atĩrĩrĩ thĩna ũyũ wambirie rĩ arĩkia ũguo akĩingata roho mũũru ndaingatire shaitani ona mũndũ ũrĩa warĩ mbĩrĩra-inĩ daimono nicio cioragia ona rwĩmbo rũrĩa wanyinagĩra nacio ngoma njũru ngoro-inĩ yakwa nĩcioranagia naigua nĩ maroho tondũ mũnene wao wetagwo Lucifer na mũnene ũyũ wao wetagwo Lucifer rĩ arimũ nĩ matũhenirie Sunday school rarikana ũrĩa matũhenagia atĩ Ngoma magego mũting'oe no ena hĩa no nĩ ngwenda ũthome Ezekiel chapter 28 he was only anointed cherubim nĩ mũraika ũrĩa wĩ mathagu manana mwena ũmwe na manana mwena ũyũ koguo Ngoma gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ekaga ũguo akaruta thauti 64 ciothe koguo kwambatia ũguo na gũcoka rĩ arutaga thauti 64 na Biblia yuga atĩrĩrĩ nowe wahotire kũgerera mathigi na mathigeto wakiki na wangoikoni kũu nĩkuo atũraga nowe wetĩkĩrĩtio gũikara mũgũnda wa Edeni gũtirĩ mũgũnda wĩtagwo Edeni Edeni harĩa warĩ rĩ nĩ harĩa presence ya Ngai ĩkoragwo kana nĩ harĩa presence ya Ngai yatũraga mũndũ ũrĩa wetĩkĩrĩtio gũikara harĩa presence ya Ngai ĩikaraga no shaitani peke yake no anyita ũndũ ũcio shaitani no wetĩkĩrĩtio gũikara harĩa Ngai witũ atũraga ũngĩthoma thĩinĩ wa Ezekiel 20 he was only no wetĩkĩrĩtio kũingĩra harĩa shaitani arĩ na koguo hĩndĩ ĩyo tũroka kũrũa nake rĩ tũrũaga na maroho marĩa we ahũthagĩra maũndũ marĩa ahũthagĩra nĩgetha tũtoranie mbara barothi rĩ tũngĩka atĩa nĩkĩ Danieli ekire nĩgetha ahote gũtorania mbara tondũ tũtirĩ na time ya gũthoma andũ mathome Danieli 1 kũruta mweri wa 1 nginya mweri wa 8 nĩgetha mũndũ wa Ngai ũmenye tondũ Danieli nĩekora ũthamaki-inĩ wa Babyloni na nĩekora maũndũ-inĩ atarĩ amenya aingĩrire maũndũ-inĩ macio atĩ tondũ Ngoma arahũthagĩra maroho kũingĩria andũ kombo-inĩ kũingĩria andũ mĩrimũ-inĩ kũingĩria andũ kĩeha-inĩ
kuingiria andu maithori-ini, kuingiria andu mathire-ini na kuingiria andu kieha-ini thiini wa muturire wao. Na so wira wa daimono ni kurehe mawira macio mothe. Na nikio Jesu arauga thiini wa Mathayo 11 kurutia mweri 12 arauga kiria gitahandirwo ni Ngai giothe kimunyura na meri. Arutwo Jesu magikora Jesu makimwira atiriri no urahandire giko giki ke mugunda. Jesu akimera o riria murakomire noguo kana shaitani roho muru arokire arahanda ki arahanda magugu thiini wa migunda yanyu. Kuguo Jesu enda kuonia andu atiriri o bara muturire uria muturaga ri murigiceirio ni thu na ciothe ici mutiotaga gutwauko kana kumenya ni cia muthemba uriku wonaga maumirira mari percussion cia thu tondu we nduri wona ngoma agikurehera murimu ni murimu wonaga ni wa pia nduri wona ngoma akirehe divorce ni divorce wonaga ni ekate ri mutumia uyu uroragire ciana ithatu ri na ari uraga ri na aratiga marua ri gutie mundu muthuri akima mucia atigire muthuri sawa no ngoma ni handire na ngoma ni ikirire kana maroho ni maikirie thiini wa muci riu kiuria giakwa ni kinene atiriri ririo kahobanirio ni maroho maya ri ririo gekora mbara-ini no utaramenya yumire kuri ukauma ati nikio turuga victory yakoba in the midst of the enemy. Tondu ngoma ndonona ngoma gioka kufunja marriage, ndonona ngoma gioka kuraga mwana, ndonona ngoma gioka kunina kanitha, ndonona ngoma gioka gucambia. Urona ngoma handu baruthi acha matuko macio mothe uturite thino nduri wona ngoma na maitho na gutiri mushirika na andu ayothe matwara gunjagiria ona atungatiri othe tigo uyu umwe ndio ni ari noni uyu urahonjo YouTube-ini eho ari wa kwa Rusman ni waheaga hunjia na guku gwitu Western Nigeria aya ndoruga nona kama gwetaritwo akaja ungithia YouTube-ini aretwo X Rusman na maundu maria areka na maundu maria mothe arauga no ria matemaga thakame you can see undu cio no wone na ni makiundu kiu gigioka kuhanika niguo gikoragwo maundu maya mothe nginya magioka makore gukwirwo ni ciana gutema wira kumirirwo ni umirira no raugite no weciragia nginya ati Trump aingira Kenya ni makoinukio wana ndothe muigaga atiriri iyo no strategy ya campaign ni njui ndageko no riu ndi akwira twina mwari wa ithe witu wanatiga cio kuinukio aria maruzite wira ni undu wa program ya USAID kurengwo ndio ni gwituka Kenya andu 40 ni mateire wira 40,000 people ni marateire wira including madagitari na manasis my goodness o imagine andu mate wira Africa tole program wekere mabũrũri mothe ma Africa uri mundu akaindo kehe hinya na wehe thai Trump aroria atiriri ni bũrũri ũrĩkũ ũrĩ waigua ũkĩrenga andu aguo magoti ni getha ũteithie bũrũri ũngĩ magotiri warora ni make sense point yo ni atumire nyone riri mabũrũri megwatara rimwe nao mokire mefandi momenyewe tondu arugire atiriri turahinyiririe mu America ukamurenga igoti ugacoka watumira bũrũri ũrĩa ũngĩ ithuĩ nginya citũ itiratuiganĩire turarengwo no gukomba ngai matheria tuigwire Ruta kira baruthi no yakora kiundu-ini giki no tuuga atiriri the midst of the enemy tondu mundu uti mundu aciaritwe tho yori ongi sure acha na gutiri mundu avagire even kwen muci kana gwitu muci gutiri mundu uri wabanga gutwika tho ya mundu no tareke ngurie moiga ati gutiri ati ndu wathi na faro gacamania na ngoma no no igwa mundu aumite na fara yo kuga atiri ni umuthi nyonete ngoma na maitho ni ndatukanirwo hau tatariria ndinde kuga atiri baruthi ndinde atungara ngoma na maitho tondu ndinde ndona ngoma handu aroragana ndona handu ngoma raia ndona handu ngoma ratharia we uri igwa ngoma handu ataratharia ndona handu ngoma ranywa joy ndona handu ngoma rarogana ndona handu ngoma racuka na mundu adipoto ndona handu ngoma no hatungana na mundu wa gwika giko kia jokeria kia ngoma so ngoma na mundu no hatari ni mundu kana ngoma na mundu nginya ngoma ni atigagira ku face mundu ahuthagira mundu ungi nigetha mundu ahote kuhoteka tondu mundu nditwo na hinya wa Ngai ati ngoma ndathi gukinyira na ahuthuria mundu nduri wona kuragana ni mundu ngoma ikiraga thini wa mundu akoragana nduri watungana na ngoma akirogana kana gika maundu maya mothe no ni ahotaga kuhuthira mundu
na ndio ngwiraga andu ni oru kwengoma andu ni oru kwengoma na kiria Jesu augire atiriri resist the man, resist the devil but fear men nike gatumire Jesu Biblia yuge ugu ati horana na mushukani na ni agukurira no witigire mundu tondu mundu ni muru kwengoma riuri ugutoria atia na andu aya wina ori mena roho wa ngoma Rabia tutinge meta ngoma batigato be andu aya ari ngoma iria uraikara nacio baruthiri ni andu no anyita ni urona mundu okete agakuringa barabara ngoma okete agakuringa kana ngari ringa mundu agikira ona hindiro kwa ari na agency ri wena ni woni ngoma guku na bomu enyitete mahindira mutingo no gutiri na ngoma ndari okaka gwatia building iyo atige giakana na ngoma ndari agwakiria thigara agekira kanu ngoma ndari okaga koma nawe agutunya muthuri ngoma ndari okaga koma na muthuri waku agutunya mutumia hakuna kitu kama hiyo Ruhani watiriri mauruma yale in the midst of this enemy they know what doing yuri ukuhota gutoria andu aya ati ukuhota gutoria andu aya mahana ngoma ate muturire-ini waku uri wakora andu ngoma aracukana watumia makehara no igure ati na nyina ngania ujiri uri igwa handu mundu ugire ni ngoma ujirire andu othe gutiri na andu matikawende ate tara ngoma umuthi mwathani nginya goco ndinde kumuonia victory in the midst of the enemy uria wagirire gwika hindi nigetha uhote gutoria maundu maya mothe tondu ngoma he maundu ahothagira nigetha ikarire andu a Ngai nigetha atorie andu a Ngai na andu a Ngai mature na maithori na kiesho andu aria mariraga mundu wothe urathikiriria nginya rucini ruru aroria maundu maya maumire ku maundu maya maingiranirie atia maundu maya matonyire muturire-ini wakwa atia no Biblia yatwira mumenye mukirwa mbara murwaga na ki na mawara ma shaitani no igacoka kero ni kuri principality ni kuri evil yani ikagaria mbara icio mothamaki ko roho maria baruthi urwaga namo ti muingirwa namo kugo tungiuga twike korambo ya mahoya ukunduthirio kombo wa ngoma tondu kwanyu murarwa mweke ati mwake nyumba cia muteithia kuhura ngoma na gwithotire thank you that is no ndonyite wa mbere no nginya baruthi be yourself baruthi weri tarugu kaheana na kwanyu taru ana gitu testimony kwanyu kuigo ruhiu igoti-ini gwitu gutire gwathi ruhiu igoti-ini haya migunda ya Murang'a ri tuheagwo migunda ya Murang'a ni kacigana wena mugunda munene ni kaithano uri uvunjite rekodi uka witware na ika 219 no anyita riu ukinjia twoe tugie migunda ri he handu itohetwo ngukahota koro nguikira mbara itari yakwa na Biblia irauga atiriri yani muhania na ngui yene ri nitakunyita kigui kene no mutinga kana matu kwaja Biblia ndauga shiwawa ona kama Biblia ngahuthiria shiwawa kama Biblia ngahuthiria ngui ya muci no Biblia irauga atiri mwihanie na ngui yene nitakunyita kigui kene matu so faruthi handu ingikuingiria mbara ngonyitithia ngui yene matu hindi ukaria rise the time have gone ida ni ithiru na muturire ni mwanangiku na ndio ndakwira mundu wa Ngai I'm not against kwa mbara cia kiroho faruthi na ni na against andu aria mahoya ma group no faruthi ndukaingirio mbara itari yaku ndukaingire mbara ya mundu taruri mamia na hura mami to na hura maita mere matatu ni kuma de munini huretwo ni mami maita mere matatu ugu no my brother ni ahuragwo uria mukuru ucio ri ahuragwo rucini thaa mugwanja na hwaini kamau eta dosi no anyita no ni mahitie maria mario ni atiriri mami akihura kamau ri ngoka kwira kamau gacoka ngera mami atiga kumuhura eti mwana waku ngero ukahaho na etiuria ndahuragwo mbara itehetie na hari andu meingiagia mbara-ini ya Ngai Ngai agakwira no kwiria undeithia wira amatwak we ndio woka kundeithia wira no mundu wa Ngai nigetha Ngai aguteithie kuma na kuhotana mauruma ya mothe farothi be yourself in the name of Jesus na andu ni maragiria gutwika themselves farothi ona wacererwo kuhikania kana kuhika no nginya andu itura riothe mamenye ona taru rucio ni uranjira ni athi kungurira nyama ni Friday Angalia ngaka ni moja sini ndakwirire magakorwo wira bwana sasa
Hallelujah kwira andu anga hekindu wagirire kumenya thini wa muturire wako. Number 1, be yourself. Ngai arerire Ayubu ate hindi arari mbara-ini hindi aramuriri ciuria amuria wihande ta mundurume nguria kiuria he andu mundu wa Ngai urabatara gutua matua ukorwo wi wewe Munyore barogire nie ndingituika we na ndungituika ki nie ndungituika nie nigetha uhote kurwa mbara cia kiroho na nigetha mundu wa Ngai uhote gutorania he makinya urabatarania he maundu urabatarania thini wa muturire waku. And number 1 is being yourself. The way our fingerprint in Farodhi itahanaine, the same our calling, the same our goal and our mission are different. Be yourself, my brother. Wumagara gukugethi nja wa bururi wetwo wi muhunjia ira ndi ndakorirwo ni ahunjia iganona na maranjia marenda kuhinga kanitha ciao moke tushiriki nao ndamera ati no ikarite gitengera miaka igana aje ikarite gitengera miaka 14 ndamwiriwe na shirika igana aranjia mena shirika 3 for 14 years ni understand uchungu ambao wako nayo no ndamera ati riri gitengera-ri ni gwitwo ndetirwo ti gwitwo twetirwo tigwetwo twetirwo ndetirwo ndi wike no nginya kanitha ucio Farodhi uthiaga niwe wititwo tigwetwo mwikite ati o mundu ena kiheo mwanya o mundu ena ritana mwanya ndina hujia cio okay ndikoraga muka guku gwitu kanitha-ini no nyende twambe tucoke mbaranginyo tuone ni hatuoreire njira tuone kana ithu tuoreire ritana ria Ngai tukiingira ritana ria andu na muhunjia mwe ni areciria muno no ayangire marahingikire ri no uyu mwaranjira atiri na nima ndoka guku ri kanitha bakwa no ambararire muno ngikona shirika 50 no kuma utwanyitana ri kanitha bakwa ugithira andu ugiuka andu 10 riu tutigarite andu 5 for 14 years. Demwe atiri for this 14 years he kindu wagiririe gutaukwo he kindu wagiririe kumenya tondu kire wekire waingirire mbara ciene itari ya nigetha hotane mbara. Be yourself nigetha ume ona okay tukiumira ndio turumirie na guku na Alfred mundu aingirie ngari yake ino Rajita. Twatwa kumira nguo ri. Tumira highway mundu athia utajira wi haria express. Nike jata ile ngari icio ci hau thutha. Ogwikire andu jamu. Wesherithirie. Uruse the focus na wairo makinyane watho. The same Mukristo wothe ane mundu gutauko na kwimenya to be yourself in thini wa muturira waku. Na kire naona mahitia maria tureka tha ici. He muiru turajirire atiriri. Arahikire tondu cousin yake ni rahikire. Na jamoro yenda kumuhikia ni athiki. Ni athi Germany. Ni athi Spain. Ndamuria atiriri. So uyu uri wahika ndenda one ahika tondu cousin yake ni akati ni ahika. Ndanahika ni ndo wa wendo. Ndanahika ni tondu wa kindu kingi. Ahika ni tondu wa sister yake. Ni ndo wa cousin yake. So muturire wake ambia bara haha ri. Nitaka kuona gari itari na insurance wewe anatungana hali wa Kasarani wewe kwa meingiria police station ikize igari police station na mundu wako ingiria githekaga no ni amenya gari yake kuingira police station either cash bill kana comply ule wa manenda kana igoti ha mundu wa Ngai ndenda uko you be yourself na so hekindo Ngai ararora Farodhi tondu na time yakwa ni thiete be yourself tondu Ngai arora gariri God look and take care of the inner beauty. Ngai kiri aroraga ona kwi Esther. Nikada kwera tugutengeria muno. Kwi Daniel na kwi Esther. Ngai arorire uthaka wa na thiini. Ngai arorire andu aya ni metaukwo. Haneo Esther ugire atiriri. Na muthamaki ugire atiriri. Facility ni arega kumuthikiriria. Agitaro ethe airetu othe aria wari nao na kuria Ethiopia. Na aria wari nao kuria Egypt. Wamonire. Acio the tondu umenye Susa yabetie ku. Yabetie India ikarekereria Ethiopia. So adwayo all the more koguo ri makiro macagure muiritu uria muthaka ni kwari na ngombo imwe yetagwo Esther mundu uyu wa mbere ari ngombo na ndari aciari oko ndui makimucenjia ritwa nigetha ndagetikirika Farodhi makimucenjia ritwa etagwo Hadasha means fragrance kana sweet aroma ritwa Hadasha riugaga sweet aroma kana fragrant kugo makimenya uyu Esther etwo sweet aroma kana etwo fragrant ni ahotana makimucenjia ritwa makimwita Esther magwita Esther ndigutarura ritwa ria Esther umuthi tondu na Esther ngime ndege pedina ni majukireire muno mathani nginya gocu amen Hadasha etagwo Hadasha sweet aroma or fragrant
na hau ndio agituika we umenya kwa je ona ndendaga ni mama we wa mwirire no ingire gukwakira mundu ucio andu acio marora irio cia muthamaki twaguthaitha ni hana ta Hadasha kana ni hana ta Esther ugo murangita ndakwihoya oya thiko cigana ni ndikure irio cia muthamaki na ndikure irio ici ndigethahi na ndigwika maundu maria mareko no ni njui matuni ni kuri Ngai egwa hande ndakwira kiria Ngai aroraga it is the inner beauty and inner beauty it is you kiria Ngai aroraga Faruthi tikiwa andu maroraga nigetha torie bara biblia ĩrauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Koherethu 9:11 kuhotana bara ihenya tiari atengeri muno na kuhotana bara tiari mena macoka na kuria irio tiari onge muno na gutonga tiari mema wara muno no biblia ĩkauga chance and opportunity are given to them all but here the challenge is this you must be yourself ha magitwira mundu uyu wetwa Esther matwiro makimenya wa mbere ari ngombo wa keri makimenya ndari ithe na ndari nyina aikara na mamawe na ndio metugo mareherwo irio ri aya nĩ moĩ tũkũmũcenjia rĩtwa tũmwĩte Esther tondũ Hadasha yuga fragrant or sweet aroma mamũcenjeria rĩtwa makĩmwĩta Esther nĩ aregire she become herself akitetera agwenderorire ũthaka wa nanja we ndarorire kĩrĩa andũ mararora na Faruthi kĩrĩa gĩtũmaga tũhotwo mbara nĩ kũrora andũ arĩa angĩ Faruthi akinyire hau atĩ Faruthi akĩrire shati ĩno ya Uhuru na mĩeno mwatumire handũ amwe na Uhuru Ruwe na rejagiye toro hapana I'll be myself go kana ya green kwanja kwa January nigetha nginya ng'ombe cia mathai cia nyona cione ranji ige na mwihoko ndio kana wanyita kigo kĩu haneo andũ aingĩ mahoteirwo bara tũrĩ nawe Gath niĩ ndĩ na ciana 4 wewe na ciana 7 na wĩna mamu wanyu na nĩ ũrĩhaga nyũmba but ũrenda kũhanania na Wairimu na kana gaka kamwe no wewe na tuna na ni urathomithia riu ukaingira thĩinĩ wa in the midst ya kwĩmena kwĩnyarara kwĩyagira kĩene na kuona to tagĩrĩire kai we riu ambagi kuwa ni korogo na ti korogo wako ahunjia na magwetereire rina ikiuta ndona orogetwo nĩ guka wanyu ani na urugaru ai rwanyita ndureka mathabu maku Faruthi tũngĩiganio nawe haha rĩ niĩ kanitha ndĩrenda ka milioni 90 ndĩkie kũgũra kĩwanja gĩa kanitha no anyita oho rĩ nĩ ndio cio ndengeranĩtie endo igua nĩ ndĩarĩ matu igua riboti ndĩarĩ na kũu matu kũhũra gĩthaka oi kũrĩa nĩ gatuanyaga gatuanyaga na ndĩrathiĩ na harĩa Miami tondũ rĩu ona thirikari no ĩrathiĩ ĩgĩthondeka maũndũ matwĩtĩkĩria gũcokia children home no nginya tũthiĩ nayo na mbere no makinyĩrwo hau makinyĩrwo nĩ mararemirwo tondũ monaga mangĩhota kuoya ciana icio rĩ no ndamenya ngarama ya mwana ũcio kũmũthambia na kũmũkĩri na kĩ ĩrandindĩka wandĩke andũ 20 rĩu akĩona mũcara wa milioni 1 nĩ ũrorera ũguo gũkĩamba gũkinyangĩrwo ũguo kĩamba gũkinyĩra ũguo rĩu mabataro maku njũkaga gũkũ ngaigua ũreka mathabu aruti othe a wĩra ngari nĩ irenda maguta nĩ ũrabatara gũthiĩ kũrĩa rĩu niĩ ndĩhanani nawe tũrathara generator turoka mitambo ekore moja Kenya Power makarengera ha rugongo githomo inde metereire tukihunjia kwaja ndakorire magicokora transformer ndamerire ngimere nyure mwathokie kwaja reja mandakorire njui ngimere no nye mwatithia akihunjio akijere transformer na turacenjie ndigacine andu guku ruri ndio rabatara transformer na ndio rabatara transformer gore na transformer ya ngiri cigana ngiri magana maya athano nigetha hote ku manage ki what you are doing ugietha generator ya ngiri magana matano ri he mundu uretha nyumba ya ngiri cigana 3 na ndukamene mundu ucio nderi andu gwitu kanitha-ini wigere kwere Ngai akuigite Faruthi ndungiwa Ngai ni akurathimite uraikara runda ucoke uhane na mundu uraikara kia ng'ombe ndunginyi na ndungiherithia ati nigetha wonanie wina Ngai muingi uikare ta mundu wa kia ng'ombe ikara muturirani waku hane o Esther augire I'll live my own life nigetha hote kuhotana thone cioka na twi moko-inĩ mathu but I must trump in this area of the enemy. Be yourself thĩinĩ wa mũtũrĩre waku mabataro maku no ko mwĩ Saudi Arabia matihana mocio ũngĩ mabataro maku no cio ũngĩ mwĩna ke America matihanaine thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩu wambie gũteng'erania na mũtũrĩre wa mũndũ ũrĩa ũngĩ ũkũmena Ngai ũmene andũ anyu na makĩria macio mothe wambie kũgoca ngoma nĩ korogo nginya mũini wa rwĩmbo ũrĩa ũranjĩraga nginya araruma andũ amarumira ame atekire na kio mwati wa cũcũ wanyu na
Nĩwanyita maũndũ macio mothe. Ha nĩ ũraigua ngĩhunjĩria andũ kanitha Sunday atĩrĩrĩ, ngoma aragocwo mũno kanitha-inĩ gũkĩra Ngai. People have become devil worshipper without knowing. They are worshiping the devil. Tondu baruthi ndio twaikara nawe haha ngauga baruthi twakiambiri nake mitambo-ini no ocio no ocio kamera ni ici ni ndire ihenya nene riu na gikwa ihama ni kuri baruthi na ni kuri ihenya ria baruthi kiria Ngai angenagiria destiny ihenya ria nguru na ihenya ria chameleon na ihenya ria cheetah na ostrich ciothe ciakinyanĩire ki hamwe when the grace operates tondu mundu ereci-ini yake mundu ereci-ini yake mahitia maria twina mo na niho ngoma aratuma tumuworship ni tondu ni twenda gukobia andu aria angi. Imagine de Saudi Arabia ndina miaka 45 ndie ndahika na heka ile tukama Kenya kena miaka 22 nigakinya Saudi Arabia tokereho ngiri 40 na ndiakio mari hagwa 40 keteka bathafu mashafaru approximately for example ekeheana na Jeni tuthie nie na Jeni tuthie Saudi Arabia Jeni ni muruti wa wira wa baruthi andu matikanjambi na gukoma na matuma ngoro ngaruya ni orire wanyita Jeni ni muiretu athi Saudi Arabia ri mbeca ciake ni ciake makeup madathi na sherehe thank you ona no atini aruga ruru wothe mbeca cia Jeni ri ni sherehe nauga tuthambe tuthie sherehe ndareke mundu ararora thutha ni ndi Saudi Arabia ndina ciana cigana umwe secondary uri ungi aranyua bangi kandara uri ungi nyandarwa ni kwahiranire nda makizima ndina mo na ndi Saudi Arabia so turathukuma mushara umwe maruta makwa ni mo maingi na tondu ndiona mbeca ciakwa kuri irathi ri ngakinya handu ha kwimena ngakinya handu ha kwinyarara makiria macio mothe ngaigiria bara ciakwa nginya guthinjithio nguku ndi Saudi Arabia tuma mbeca cia guthinja nguku ndona guka guo kirekire abotigana na guka wani aborore maruta na maingiria maria wingiragia warara Jeni wakwa baruthi mwana mwiritu ucio ri na ndirahe ogwo mandikite nona tari muthuri uyu producer arora Kevin tondu makiwe Kevin John ni hithaga muno no ni moe Kevin ageka kuria Nyandaro Kevin ri ena majukumu na Jeni na mae wabici no emwe riu Kevin ayurage tondu niona Jeni nioka na mahua Valentine ni no gukara mapa iri thara ndinde gukuonia kuma uri Kevin akuga atiriri Ngai ni amutiganeirie kana ni muroge na riri ndurarora maruta maku muthuri marathire mutumia omwe arathire wira-ini kwa muthuri athi wira-ini arauga atiri arera boss mimi nimeteseka sana na ndoka tondu muthuri uyu wako niraitanga mbeca ndende mushara wake urehage nigetha ndimubangire arauga ni boss muthuri akwa gutigagira mbeca cigana arauga andigagira 10,000 mwisho wa mweri na umurehera mbeca cigana 20,000 igana 50 50 aramwirikara hau aratumanira supervisor wake aramwira uka aramwira mutumia yako ni agĩũkire haha na niĩ nĩ ngwĩka ũguo wothe arenda mushara waku wothe ndĩnengeraga mutumia no ndĩende gũkũria mũthĩ atĩrĩrĩ no rĩhaga nyũmba okay ũkiuma mũciĩ ũhũthagĩra fare mbeca cigana arauga okana fare igana na gũcoka igana koguo mweri nĩ ngiri cigana igana nĩ ngiri cigana nĩ ngiri 6 arero nyita ngiri 3 cia fare yako mutumia ndanengeretwo arorio atĩrĩ nĩ uma ũthiĩte cai rũcinĩ aca wĩkaga atĩa nyuaga gũkũ nĩkuo tũrehagĩrwo cai mwendagĩrio atĩa cai twendagĩrio 40 na cabaci na matumbĩ tũkenderio igana koguo nĩ haga igana rĩa 40 koguo mweri mũgima rĩ 140 nĩ mbeca cigana nĩ kĩndũ 4,500 kana 200 arero nyita 2,200 harĩa mũcara wa 50 ciatigara 40 arero ikaraga kũ njikaraga kũ na ũrega nyũmba mbeca cigana ndĩha 17 arero nyita 17 arakira arero atĩrĩrĩ ranjiri ũrĩaga kũ tũrĩaga gũkũ tũrĩaga magana merĩ times 30 nĩ ngiri cigana 3 ndũgĩkinyia harĩa itigarĩte cigana mbeca ciagaywo rĩ iratigara 3,000 4,600 mutumia arero nyita mbeca icio nĩcio mũcara wa mũthuri waku rĩu nĩ mutumia arakiria aroria muthuri hau nĩ aramuri nĩ iciragia arĩhaga cukuru naki kana maĩ kana kĩ nginya kuohwo njuĩrĩ na kĩ wona gathako na 10 rĩ nĩgetha akonengere ikũmi akombire akonengereire higo akonengerete nginya higo handũ ndĩra mũndũ wa Ngai be yourself thĩinĩ wa mũtũrĩre waku
na kiria andu maregire na kiria tomando ingi mauga ni aroge ni tondu wa kuringithania na andu aria angi na ngwiciria muini uria waugite mundu hebunda yake hari kwenda ri ni enda muno tutige kungetia ona kwang'ani uria gukorwo maundu magikwo be yourself fruit ndikohe kindu kindeithĩtie stay on your lane ni ndu gakire angi ukigwa ngenda kuringana na muhunjia uria ungi na njira nginya hunjia gwitu na ni ho njira gashirika othe be yourself ona mushirika ucio muriganetie wa muona ohete njuiri ndoi kuria rutire mbeca tiga stress very true wacha stress za maisha yako na kiu nikio giateithirie Hannah go trump thĩinĩ wa enemy victory upon the enemy akiaga kurora andu aya angi akiuga nie ni joy I'm a captive but my prayer here is to be alone akiuga ndikora irio njare angi marari ndikunywa kiria kingi andu maranywa na ndiguikara uria andu angi maraikara mundu wa Ngai wehe thayo tore twamerire kuria wehe thayo barothi tondu kiria gitumite andu mahoe ngoma na kiria gitumite ngoma atio muno na kiria gitumite ogi ukumio Kenya ni maundu macio ndurenga mathabu riu tungiri twarana nawe barothi ri na nuona nginya ndaikeno ciana iria ndina cio ri we ugiago ni aya nie ngiago ni kanitha ngima aya ku mundu ni kwirehaga wira ashirika kwa kurega marega nginya ndadia hurire thimu kamuria excuse me niki utanoka kanitha ni pastor Paulo rada akaririe riu ri no iwe rimwe ni ukuguruka ndati ndamurakaria na ti Ngai no ni ahingo ni pastor Paulo kana ahingo ni pastor Charles kana Zakayo arega guka be yourself my brother my sister nigetha uhote kuhota enemy number 2 warikia to be yourself undu wa kere wagirire gwika social class intelligent and wisdom to serve heke ndo wagirire kumenya thini wa muture waku kurora the social classes urore level ya barothi hii ni ndikuingiria muture ungeitari ugo ukiraga thaa kenda kurora kana andu makinyire Bomet ugo ukiraga thaa kenda mundu akwira ni atrenga cuma na agaikara gitekia ngari ugu riu na tikwaria na uru na ndaka akenjigwe ukuruta ko mbeca urire thaa kenda no ndungiaga nduri na makanika hau urire ndendo jite undu ucio nduri na makanika hau urire ne areciria mbeca ci hau na ni akoma we ne stress ni ciathira we umenye kuria gwika atia fadha ni akwira na hiyo story amemaliza na ndio ndakwira ukona kindu itwo wisdom and intelligent to serve korona ugi wa kumenya urechegerire gwika barothi he andu agirire services cia muturira waku ni barothi ndingihata muturira wikaraga ona ikigereria ku ndingihota ona ndingihota siwezi anayupita again and again ni muturira waku ndingihota sure na ni woka wako wali ndungihota wakuragi yo nginya taruya mundu ranyonire riri ndeto ni mundu prominent muno munene wa jeshi na haria ranjirire ri ndimukore ri hena restaurant na hiki ndiakoria mushirika hau aranjia Ngai basi no ingira nginya guku njohire ndio muno na ni mukawa muno uyu ndiarerigwo una ni mushirika ari we niki ureka guku no igore ndiaramakira na mezere ikarite ri ina njohi no ena Delmonte ni ndathi he munene wa jeshi haria na munene wa DCI murata witu nawe witagwo Mr. wa kuria murata mwega muno wa kuria Kiambu Road ni munene anyway ni tia ni CCIO ni mundu munene muno ni wata mundu akurugamira county ngima twathi haria ri ithuĩ twakeri na tugitheka nao na tugikena makinjiro ndi marathima na kinjende mageithagia mitambo atete ndi maretaga down muno sergeant wakwa jeshi witagwo Njogona kana Karebe no cio ngi munene wa DCI makinjira tugeithagia ona ithu no twende kugeithagio guku kabiciria kunyita mucinga ni kunyita thibu kunyita ngoma tuoka guku twiragia tuoka guku ri na ngimeri is okay no he mundu wanyonire aho kwanja twina Pastor Kuria ndiari wika I was not alone, we were with Pastor Kuria ndiari Pastor Kuria ndora twathi haria muruciriko mundu ucio ndakoria njire Ngai ke Pastor Kuria ingiraga kundu guku ngimwira please ndario methere ikarite ngiona ihurite taskana na kiria nie ngithi hari ata mwena wa mukawa tuikara thi na tukirikia na andu acio na rio manjitirie no tukiuma ungiura ni nguriha hano ndakwira atiri you must be wise to serve ndukeringire ni ona ugitungata nigetha uhote gutoria bara ndukaingire bara cia andu aria angi ndukaingire ruo-ini rwa andu aria angi na ndukaingire giconoko-ini kia andu aria angi undu ucio ungi barothi twagirie kundirio naguo number 3 it is a mental attitude
oro wa kumenya mental attitude iyo niyo Esther kile nayo niyo ya andore mana hota na bara hedio Ngai Musa atumire ciana Joshua mathi magathigane Canaan Biblia yuga atiriri only Joshua and Caleb aya ngimokire makiwa we are like a grasshopper mokire makiwa andore twakora kure ni ciana cia ne marimu ithuĩ tweringithania nao ri ithuĩ twana ta ki dahi no Joshua na Caleb magitua nginya thabibu makirehera Musa makimwira ngikone Ngai wogire ni tugutorania bũrũri ngikone Ngai wogire tugaikara America ona Trump auga ni tukuinuka God will make a way for us to maintain and to sustain us in America itono gwika guku nginya uthe green card no coke bũrũri na uthe no coke number 2 bũrũri ni ndoigana mwata gathaga nao ni ndoigana mwarutaga wĩra nao ni ndoigana mari igũrũ rĩaku na wewe ina studio yaku thaici yaige how nikigetumire ota gukinya haha ithuĩ twaremirwo ithuĩ na wewe wahoya nginya ngathĩti ene wathia magũrũ nigetha ũthiĩ bahasha waro mathina maya mothe nikigiki nikendenda kuonia andu ni nini hii ulikuwa na it is a mental nikuona I can make it in life I'll succeed where people cannot succeed ugetore Paulo ugire ya kwamba I can do all through Christ who strengthens me andu makiuga matingehota uge you can make it andu makiuga ndungitoria andu makiuga ndungigwatira kindu he undu mwe ndaugire ndigũtũra thiaga na inyuĩ kwendia mĩgũnda ona niĩ harĩa hakinya andu makigura ngededicate mũgũnda wakwa hau ona kabanyambie na ciringi ĩmwe kabanyambie na ciringi 100 kabanyambie na 2,000 but I must trump I must have victory in the midst of the enemy aria maugire ndũkegwatĩra aria maugire ndũkahinga tiga gũthikĩrĩria cio nĩkĩ gĩtũmaga barothi na andũ matikathikĩrĩrie ruga ndũkĩhoria mĩtambo ngũrie kĩũria nĩkĩ gĩtũmaga andũ othe ma divorce rĩ matuĩkaga good counselor kuri kiu takio nĩkĩ tamba ũnjokerie kĩũndũ kĩu experience ile mũndũ ũcio arokaga kuonia you can survive o hĩndĩ nĩ weciria nĩ survive rĩ ũkaigua nĩ macoka no we ũgatigwo hau acio nĩ tari mware makukanagia kunyua thigara nĩo maranyua na nĩo maranyua ũraigua me parade I don't want to see anybody in this school smoking ari kiugwa gakia anahakisha anafuruta mbele ya student so kuna kitu nataka kuambia watu wa Mungu andũ a Ngai hekido deal with your mental deal with your mind ya kwamba Joshua na Caleb walikataa kuona kama watu wale wengine walisema I'll make it in life and I'm here to assure you my brother I'm here to assure you my sister you shall make it in this year in the mighty name of Jesus farudi gutira batarania uguka wanyu kana mama wanyu kana Godfather ne baba ajua gutwarira kwa ndegwa muhoro Malaysia asa ndio rore ni andũ igana mana kona marendio na TV gũkũ mari maiga kere embassy ya Malaysia na gweka interview no kenywa nduvi ya Malaysia ngoja ni ndanyire nduvi ya kenywa cukari ndio rore kaundu kau mundu wa guciarwo Kandara haria athomagira Ikombe nginya cukuru ina rĩtwa icio ng'iyo te Ikombe hai oka gũkũ Nairobi nginya ngũ iria wekiraga hana atari mundu mũgũthe nĩ ngwa kuma hanaga we na we mwana wa cukuru hana muthuri wa miaka 70 but the same God he menyire when you did it with your mind you know I was with you he ndio wanga ati ni ukumake sure you have your own studio ndio ndio mako frustrate ndio mako you cannot make it he ndio akinyire ukimera ati di kwenda yako ekoro thini wa channels I'll use it in YouTube and that's where you prevailed so be yourself and number 2 yakobo wangalie the services that you can do motoreni wako ndugeke ndo aria ngiuria mareka number 3 deal with your mental ugetiriri biblia whatever man wicked so he is uria wothe weciragia uguo niguo hana mundu wa Ngai kuma umuthi ndukanamire ota koro yandu bireka Joshua bireka Esther ona mamucenjeria ritwa Esther etagwo Hadasha the sweet aroma the fragrant no ndio mamenyire eto sweet aroma na fragrant ni akomahota we ugire dikore ici but I know the Lord that we are serving. For we are here to assure every member here. And we want to thikiriria. Abotie kwa maundu macio makurigiceirie. Deal with your mental. Then you are to ya Jesus. Na you could deal with your mind. Ya come from there. Odosho ge check your name. Refuse to be called the names not in the line with God. And Odosho ge wete ge yatiriri. Ya know how to solve the conflicts and knew how to negotiate with the people. If you never kile gitumite andu ingi mahotwo tajira ko ni wathikiriria andu hauge ko na studio hapa
ungetora na kaxi na nikio kugura kuri andu ingi matari ma biondo tondu ni mahoire opinion kuma kuri andu ari angi na makiriganirwo andu acio matiamendagira wega koguo opinion iyo matingia mihata utigara racio nduga itho Kamau baba rehirwo ha murorongo akinengirwo broti no na hari akoragwo na kiria na Peter Murei brother yake ule mukuri no agurite hau mare hau akirwo akiuga ni akogura akirwo atiriri unaenda kununua shamba ukabani ruo ngikinya atani ukamukua na ngari oka guko ngwire tu baruthi to ngari ino wakinya murorongo ira baba atiriri neno yo murorongo baba gwa mudocio ni abagia kunegena tondu eriho ni kambaini atani ni ukabani anagotire ki guturariwa thaici muru wa nyina ni akire nyumba ya gorofa araikaragia ngiri magana maya akamwakire magorofa ikagura 150 and hapa ni ho andu aingi mundu wa Ngai victory in the midst of the enemy. Be yourself. Wacha silaha. Daudi erire Goliath. Brother shake kimu frustrate, makimu discourage, but he become himself. Na hidi become himself, augire Mungu ambaye alinishindania kwa dubu na kwa simba. Hata hapa atanishindania. Ngai ucio ni agukuhotanira. Ngai ucio ni akurugama nawe. He mutumia itagwo Roslyn ahire proteins igana ithano. Shirika cia ithano kana inya. Amanyirikana Roslyn una murata witu na. Iria ciacha kama ciake ciothe. Haiya. Ndonire tara ya robasha igana o office. Akijia mundu wa Ngai. And I was so grateful. Ngai ararathima mutumia ucio. Nikio ni ngehe mutumia uyu. Tondu ayo nayo tugana be yourself and God will fight your battle. Overcome the challenges, brethren. And I believe God, you'll make it this year. Can go ahead. Together, ohote ko make in this year, the year 2025. Doge compare na riaki. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gaturume ka uthingu nĩ twagutia na twagucokeria ngatho. Nĩ twakũgoca na twakũnenehia nĩ tondũ wa nene waku. Mwathani watwĩrire ĩno thĩ tũtigatiga kũrũa mbara cia kĩroho. No Ngai nĩ wendaga no gatugana na grace yaku. Nĩ kũrĩ andũ Jehova maumĩrire o ta koro yene. Makiumĩra o ta koro ya ngoma kũhoteka. Ndamahoera ndagĩka ĩno. Ndarekereria ũtugi wa Ngai. Ndarekereria hinya wa Ngai ũmũthĩ. No nginya mahotane mbara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Uyu Ngai tũrĩa ũtũraga muoyo. Ona aya Amerika marenda maratathi. Ndĩrenda kũmarathĩra. Nĩ kũrĩ andũ makwĩgwatĩra maratathi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona kwĩna ũritũ ũyũ. Ona kwĩna mbara ici. Aya warutirwo gĩtwara bũrũri wa nja. Aya watwarire mabũrũri ma kũraya. Aya megũkũ Kenya. Aya mona matangĩkinyanĩra. Ona ũrĩa marambĩrĩirie mwaka wĩna ruo. Marambĩrĩirie mwaka wĩna maithori. Marambĩrĩirie mwaka wĩna kĩeha. I'm here to assure you, kuri mekũhika mwaka ũyũ, kuri mekwĩhanda mwaka ũyũ, kuri mekũrũgama mwaka ũyũ, kuri megwaka mwaka ũyũ, kuri makũgũra mĩgũnda mwaka ũyũ, kuri magwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twarega hema cia kũnyararwo, nĩ twarega ruo, nĩ twarega maithori, nĩ twarega kĩeha, nĩ twarega ruo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Ngai wa Esther ndakuĩte, ũrĩa watũmire Esther ahotane gatagati ka iretu aya othe agituma arugame. Uyu watumire Danieli ahotane ona irima-inĩ rĩa mĩrũthi ndiamũrĩire. Arigicĩirio nĩ thũ. Mũndũ wa Ngai gũtiramakania. Thũ iria ikũrigicĩirie, mĩrũthi ĩrĩa ikũrigicĩirie, maũndũ marĩa makũrigicĩirie, ndoka gũkũrathĩra ũmũthĩ na ndoka gũkwarĩria ũmũthĩ. Torĩa Ngai atũraga muoyo. Ũyũ wathire mĩrũthi ĩgĩtuĩka pirũ ya mũndũ ũgĩtwo Danieli. Thĩna ũcio ũragerera, ruo rũu ũragerera, gĩconoko kĩu ũragerera, maithori macio ũragerera, no ũkumĩra, no ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We ndũrahoteka. You are more than a conqueror. I'm here to declare again. We ndũrakua, we ndũrakinya mũico, we ndũratorio. O tũrĩa twĩna igongona kanitha-inĩ, rĩrĩa tũrauga prophetic and declaration week, ĩrĩa tũrauga maũndũ Biblia igĩte, you shall decree a thing and that thing shall be established. Ndoka kwaria ucio mũrimũ ndũgũkũnina, nĩ ũkumĩra. Tiga kũruta wĩira ta andũ arĩa angĩ atĩ my sister arwarire mũrimũ ũyũ angĩkua, my brother arwarire mũrimũ ũyũ angĩkua, my twin arwarire mũrimũ ũyũ angĩkua. That arthritis is not your portion. That
cancer is not your portion. That diabetes is not your portion. That pain is not your portion. I'm here to assure you that that thing you are passing through, it is not your portion. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa andũ anyu matakinyire nĩ ũgũkinya. Kĩrĩa andũ anyu matagĩire nĩ ũkũgĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩa andũ anyu matahotire kwĩgũrĩra nĩ ũkwĩgũrĩra tondũ ũcio nĩwe Ngai. I decree victory in the midst of the enemy. Koguo ũkinyĩrĩirio na ũkahotererio. Ndarekereria grace ya establishment. Ndarekereria grace ya establishment. Tutikũgoca ngoma rĩngĩ thĩinĩ wa ruo. Tutikũgoca ngoma rĩngĩ thĩinĩ wa maithori. Tutikũgoca ũrogi thĩinĩ wa family citũ. Nĩ tũĩ ithuĩ nĩ tũkumĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. I release the grace of God even upon that spirit of delay and stagnation and procrastination. And I decree breakthrough upon your life. In the mighty name of the Father, in the mighty name of the Son, and in the mighty name of the Holy Spirit. Father, do we pray and worship you. Amen. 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 Wow, thank you so much. Murali wa Fanothi wa Thayo TV na mũriũ gwĩtwo Dr. Njoroge. Nĩ gũtũrũmagĩrĩra mũno. Oh, thank you. Dr. Njoroge, asante sana. No githio nĩ Daughter of Zion. Nĩmendageithĩka mũno. Ethiopia nĩ mũgũkũ nake gũkũ. Nĩ mũĩ. Nani? Ethiopia nĩ mũgũkũ. Oh. Huyo mwene kambuni ĩrĩa. Pecheta. Pecheta Property. CEO. Na no amwĩra nĩ njũkire na taito. Ndona taito cia kũrĩa Nyandarua. Nĩ kũrĩa Olkarau kana nĩ mĩharatĩ? Nĩ kũrĩa Olkarau. Okay. Ona harĩa na mĩaru yanyitana yothe ũguo gĩtheri. Aiguĩra nĩ tũreciririe. Aya. Ndanominĩtwo gũkorwo DMP wa kũu rĩ. Ngũmekĩrĩra maũndũ mothe. Mũndũ anjĩrĩte nĩ aiguĩte kamũhũa. Kamũhũa. No, kanĩ karitĩ. Mekĩte atĩrĩrĩ, nĩ kũnjĩta maranjĩta. Ngathaithwo nduĩke heo gĩtĩ kĩa leadership ya Nyandarua. Nduĩke one of the minister. Rĩu matireke nduĩke minister of the gospel. Nginya ndĩkie gwaka kanitha. Ndĩrona kũu no kũrabatara ma minister gospel. Ingĩthũkia mbunge tondũ ingĩtindaga mahoya na kũmeka deliverance kũu. Yeah. Thank you so much. Priscilla Esther asante. Kina Florence Nyambura na kũrĩa Bahrain. Jane Morungi, thank you Sarah Wangari na Mũtuota Shiro. Wangui na mũndũ gwĩtwo wa Ithaka na Magi, ithĩkai mũno. Ndĩrenda namba ya hau screen nĩ ya Pastor Ngaruya nĩyo ũkũhũthĩra gũkorwo ũkĩruta offering yaku. 0710 180 200 0710 180 200 ni hau screen yaku nĩyo ũkũhũthĩra. No githio nĩ Eliza wa Narumoro. Nĩndagĩthĩka ũmwe Eliza wa Narumoro tu mũndũ mwega ona hanini. He kĩbarũa erĩga kuhe na ndandĩhire ndoyaga thimũ. Ndayaga thimũ hau nĩguo ona nĩkuo ngadawa ya thimũ. Ndendete akorwo gĩthomo gwitũ wiki ĩno. Nĩ ndendete oke mũthenya wa Thursday. Tondũ nĩ gĩthomo tũkarĩkio Sunday. Ndenda oke kesha Friday. No rĩu kuoya thimũ gwake. Nĩ mũndũ ũgwĩciria gwetwo na gathĩna kau. Nĩ kuma thi Burundi. Na ndimenya gathĩna wake exactly nĩ kĩno nĩ arĩ gĩtwĩra. Athoma kathole kido idaje bosi. Rĩu nĩ mũndũ ũkoragwo at some point yamutukanire kidogo. Tiko tukanero. Na usigo life mwega. Haya ndari mũndũ. Jua nĩ arĩ mũndũ. Ndari. Eliza na Rumoro. Bwana asifiwe sana. Nĩ gwĩbanga, no ndarĩ mũndũ. Tondũ nginya nĩ athwarithagia ngari maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ mũbiacara. Maũndũ maingĩ maũndũ maingĩ njũĩ ekaga. Ndionaga gĩtindania na ũhoro wa andũ mũno. Gakĩũndũ kĩu gwĩciria hihi nĩ kohine kĩhathi break kana kĩũndũ ta kĩu ndiũĩ. Nĩ makwenda marĩria mena rĩrĩ. Mena Naomi. Naomi wa Irimu. Ũrĩa witũ. Ũrĩa witũ Naomi ũcio witũ rĩ. Makwenda marĩrie mena na gwĩciria nĩ aini. Tũtũ ma interview gwĩciria marĩ tũhathi break tũngĩ matakĩhota gũtarĩria mũno. Rĩu rĩrĩa mũndũ ehethayo barothi. Ona bũrũri ũyũ. Ta wethayo. Anyway, so thank you so much to Alfred, CEO wa kuria kwa Hekalu Company Limited. Ari gũkũ na nĩgetha twarie cia kũrĩa Eliezer Gardens ndagĩka ta 10 ũguo kana 15 coka tuma tũthiĩ kũrĩa site na Valentine ti thikũ igĩrĩ kuma ũmũthĩ
na tukina offer nene muno ikoretwo githii na mbere ya Valentine ni undu wa kuria Eliezer Gardens na jokie ngatho kuria andu ta Karen na aria angi othe marikitie kuingira guku thiini wa Eliezer Gardens mwana wa Gitengera na karibu sana Alfred. Asante sana. Yes. Really grateful to be here. Salimia Mwana Farodhi TV. Greetings Wana Farodhi from where you are. Wengine wako asubuhi, wengine jioni. Sisi hapa tuko past lunch time. We bring greetings from the studio. Wow. All right. That's good. So, moja kwa moja hadi pale Eliezer Gardens. Eliezer Gardens inaendelea. Just about to wind up. Zimebaki maybe about 10. Tumalize. Na Valentine pia imefika. So, thank you so much. Watu walichangamka sana for the offer. And really appreciate. It's been great. Okay. Sasa wajua wamesikia tumeichambua lakini hawajui Eliezer Gardens ni nini unaongelea exactly. Oh, okay. Eliezer Gardens for the newbies. Eliezer Gardens is our new project as a Kalu company. We launched this project about 3 weeks ago. Hapo Kitengela. From here to site is about 40 minutes. So kutoka mpaka Kitengela ni about 25, and then from Kitengela mpaka kwa site ni 15 minutes to 20. So that's where our new project is. The new project is very prime. It's next to Tangaza University project. Wamenunua shamba 150 acres hapo. And from the main road to where our project is about 4 kilometers. So that's where Eliezer is located. Okay. And we are very close to so many amenities, hospitals, schools, water, Kenya Power, accessible roads, whether it's raining or not. Yes. Hii project ya Eliezer Gardens iko na maji na iko na stima. Kuna hii hospitali iko hapa ukiingia, ndio uingie kuna hospitali iko hapo inaitwaje? Caregivers. Caregiver Hospital. Iko hapo kabla uingie kuenda hapo Eliezer Gardens. We have a mall. Iko hapo nyuma. Inaitwa Riverine Mall. Riverine Mall. Iko karibu kufunguliwa. Yes. Very soon na iko kwa estate actually. Yeah. And your face ya estate. That's a mall. We have a university 200 meters before uingie kwenda Eliezer. Inaitwa aje? KAG University. Hapo kabla ufike KAG University, kuna university umepita hapo mbele inaitwa aje? East Africa University. Si unaona sasa hiyo sio area ya kuchezea. That's a prime area. Is ready to settle land. Hata wacha si hivyo. Kitengela si mahali pa kuchezea. Kitengela, the whole of Kitengela. Maybe I can assure people, sit kwa maana tunakaa Kitengela. But I know the secretary. I was with Madam Tobiko. Yes. Ule anatafuta kiti ya governor. Tulikuwa na huyu kijana mwingine deputy governor hata yeye anatafuta. Na I think Kitengela ukiangalia wanashughulikia mpaka rami zile za kule ndani kidogo. Na unajua Kitengela na itakuwa mgongo ama Westland ya Silicon City. So lazima ujue ukiingia Kitengela. By the way. So Kitengela mimi aikana watu wa Kitengela na Adhiriva mjue nyinyi sasa ndio mnakaa Kitisuru. Ufanye hivi Farodhi sahi. Uende Kitengela kama huna haraka ati unakimbia Eliezer Garden. Wewe uende useme leo ninaenda kutembea Kitengela. Uingilie mahali mlikuwa mnaingilia na Alfred. Kuna nyumba zilikuwa zinajengwa pale DZ. Muingilie hapo. Upite na huko nyuma. Ukute mpaka rami zimejengwa na huko nyuma karibu na reli. Upite na uende ukatokelezee wapi? Ukatokelezee mahali pale Acacia. Because kuna barabara itakutolea karibu Acacia. Sasa kutoka hapo ndio utajua kwamba kwani Ruda na Nairobi yote ilikataa kukua. Kitengela ni city itself. Alright. So ukiongea mambo ya hapo, ongea mambo ya Westland ya Silicon City. Na tunaongea kuhusu 8 universities from Kitengela town to Kajiado town. Hata utafika Kajiado town. Kwanza Farodhi anakuaga na madharau, anaachaga Nita College na ndio imetangulia ukiingia Kitengela. Na Nita College ujue iko na watoto zaidi ya sijui wangapi. Unajua sitaki kutaja vitu zenye ziko Kitengela town. Sababu hata ni mingi. Ukiingia kwa mabank, ukiona DTB kwa Kitengela, basi ujue hakuna banka hiko Kitengela. NCBA, all other banks ziko Kitengela. How many Kitengela bado kuna mall? Kuna mall. You have Kitengela, kama ndio Kitengela Mall. Kuna Kitengela.
Kuna ingine. Kitu haijaingia Kitengela ni KFC peke yake. Sababu pizza hii na chicken wings ziko huko. Unaona mahali palikuwa pana. Karibu. Nini inaitwa aje? CJ's. Karibu. Palipakisha kidogo waingie. Hiyo press ilikuwa inachukuliwa na CJ's. Ilikuwa inachukuliwa na nini na KFC. Na ilikuwa chicken ili iko town. Kitengela hapo. Lakini sasa mambo ya bei au wakapandisha kulingana vile walikuwa wameagana. Lakini walipandisha because walijua kile ambacho kinaendelea. Uliona hiyo barabara ya Kishi iliwekwa rami. Sure. Na sasa kuna maestate iko hapa imekamilishwa, sasa maestate inaendelea. That is the major reason ambayo ilifanya ya kwamba wapandishie KFC bei. Alafu walifanya KFC maana ni kampuni kubwa. Na CJ sasa tukanyimwa CJ na kwanza wanasema karibu. Uthikamake. Lakini tuko na ndege. Ule. Sema hivyo tuko na ndege. Ya ugu heta wote. Inaitagwa kawas. Hiyo jina imepotea. Tadhi thema kile gatosha menyama. Ndio leo itogia huyu. Tulienda mahali sababu tu hatukubalishi kutest nyama tokeni kweli. Utakula nyama aje ujue yenye inaonja. Sasa unajua hiyo ni standard. Hapo wale wanakuja ni watu prominent. Hapo unakuta kina Sonko, unakuta kina Karoso. Sisi hatuwezi kujua. Sasa Karoso. Bora ikiwekwa tujue vile inaonja. So anyway, do get the Eliezer Gardens, it's so prime in a way that hata kuielezea ni afadhali uende uione kuliko kukuelezea. Unajua kuna jamaa amenipigia leo asubuhi, rafiki yangu sana. Akaniambia alikuwa amewei places kadhaa. So nikamwambia kama anataka tuende Saturday nitampeleka. Lakini yeye anapeleka mama mwingine, sijui mama ni nani, but aliona tukua sijui tumeiweka wapi angetaka kwenda kuiona. So akaniambia atampeleka. Nikamwambia hata ukitaka mimi nikue nitakuja. Pia nikue hapo. Sababu watu wanacheza na Kitengela, but Kitengela mahali imefika itakuwa ni kama ndio home of main universities. That's true. Na the fact that shamba yetu imepakana na shamba ya Tangaza University, kuna maji na kuna stima, na before ufike mahali shamba iko kuna manyumba ziko hapo watu wamejenga. Ukiwa kwa shamba you can spot the highway. Sure. This is one of the best places you can invest. Na wale watu wanataka mahali pa kujenga nyumba zao za kuishi. Alikuwa wewe urenda handu hangu akamushi wa guikara. Oka Eliezer Gardens Kitengela. Turaheanire offer ya milioni imwe kuma 1.4. From 1.4 million to 1 million. Deposit 200,000. Ni dio haha hathira ne hagio gakorwo kienda gwethere oke wake immediately. Kuko ni ukoragwo na kiroto gia gwaka na tondu kureikira ma president tu no uke president Australia uge duothe megukwo geni ni tukumaigata ni wega gwaka kamuci. That's true. Ni wega baithe gwaka kamuci tondu mabũrũri maya tuga East or West home is the best. Home is the best. Ni wega gwaka kamuci tondu ginya ni ma president mamara harata mangerita ithia ndu tene. Yeah, utige ndukega tarumo mwale waithirite ucio turai nake araneganaga anjiri atire ngai arega rwaro gatare ngai watu bande andiboto anjiri ngai arega ngoro ona rika mugunda ndagura ka mugunda na njeke ona kora kanyumba ka rumu ithatu riu ndoka Kenya na no nyambiri gukombora na riu nona muturire utaramenyerete na ungiona ndungihota gu trust ohoro wa migunda ni no ngwire invest with the land tondu no maragite ni andu mangi trust but now we have the companies you can trust. Yes. Na ndemere undu umwe ugikorwo no wende gutaririe kire kigituma nyende wingie thini wa project ino. I know we have serious and many investors watching right now. I kono wende nguhe gitumi kiiganona gia kiria kingituma okay ugure Eliezer Gardens, please inbox me. Ndakira namba hau. Inbox me now. Tondu ndarekire kumenya ando misinformation ndio inafanya watu wengi wasinunue. Yaani sasa unapata tumemaliza project, mtu anakuja anakuambia Farodhi, I wish ningekusikiza. Unajua bwana wangu aliniambia huko I mean ati Kenya kupata mtu anakupea title ni kazi. Ati watu wote wa online ni mikora. Unamwambia sasa bikora, sisi tumekuwa online from 2020. Tumeuza over 40 projects. Yeye labda hatujui. Lakini and the funny thing mimi nawaelewa vizuri. No Kenya igere matieroragira online. Kwa hali gwatiri wewe uko nje ya nchi. Unaniambia kuhusu channel iko Kenya.
Si mimi mama ndio nafaa kukuambia. Hao watu mimi mwenyewe siwajui. Mamake anamwambia mimi ya huyo mtu namjua vizuri na ni mtu trustworthy. Mama huwezi niambia mtu trustworthy. Kama mimi simjui. So I came to realize watu wenye wanatufuata online, watu wao wengine wa Kenya hawatujui. So wanashindwa hao. Hivyo unasema afadhali my cousin anasikia hiyo story. Alienda akaambia kuna mashamba ilikuwa inauzwa Deia. Akaambia unaenda kununua Deia huko Fizi zinakuja zinawakura. Akakataa. Ile shamba alikuwa amenunua, alikuwa amechukua ploti 6. Because alikuwa amebakisha bila achukue 1 acre. Imagine aliziuza aondoke. Kuondoka hivi after 2 months ikasemekana bypass inapita huko. Unajua watu wanaona kama ni saa zingine hata sisi huwa tunanunua. That's true. That is it. Like mimi ukienda Dhayo niko na plot 6. Dhayo before tukuje Zion yenye iko Konza tulikuwa Dhayo. Niko na plot 6 Dhayo. Alfred can confirm. Niko na titles za Pinnacle. Niko na plot 2 pale Pinnacle. Na kwanza hata ukienda you can differentiate Alfred's plots and mine. Kwa sababu zangu sasa mpaka miti sasa iko huko. Nilikuwa hapo juzi. Zilipandwa miti na nitaenda kuziangalia. So nilipa tu utanilipa I was there juzi. So tumwandagaria kodo na ithio turagura. Kana kindu na ithio tungigura. Koguo angikorwo biu ni wiriagiria gwaka Kenya. Aikundu wetaga handu giaka mucii waku wa guikara. Apart from Kagudo Road, apart from Juja, apart from Ruiru. Kwanza Ruiru saa hizi huwezi nunua plot. In fact hata Juja, unless sasa uende Juja hadi. Kwa sababu hata Juja fa kupata plot saa hizi ni ngumu. Na zote zimeshoot. My friend, the other place you can buy, it is between Kitengela and Isinya. Yeah. That is where you can get an affordable plot ready to settle. That is right now. Maybe later itakuja kukosa. But for now unaweza pata plot between Kitengela to Isinya ya kujenga saa hizi. Na wanunue saa hii because ya kwamba ikiingia hadi sasa hakuna 50 by 100. That is it. By the way, na unaona titling process. By the way acha niwaonyeshe title ziko hapa. Title mpya tena wasi. Title mpya. Sikufikiria Nyandarua hizi title mpya unajua Nyandarua inaonekananga ikiwa kama Garissa. Nyandarua ni sababu hata sijui kama kuna children's home Nyandarua. Sijawahi sikia. Kunazo. This is a new title. Ndio imeandikwa Ardhi Sasa. Na hii ni ya Kitengela. Unajua watu walikuwa wafikiria Ardhi Sasa ni ya Nairobi peke yake. Nyandarua. Yaani hii title inakaa vizuri sana. Mpaka iko na watermark. Hakuna mtu anaweza kuhoji. Angalia. Na code serial number. Na serial number you can scan. Wow. Leo ndo wagai. Nikuonyeshe. Ndio hii. Imagine ukiletewa hii utasema ni fake. Na unajua title zote sasa zinatoka hivi. Like it. Wow. Sasa. Na hawa register na Shidagwa. Hizi signature zao. Kwani walienda training school moja? Kwa sababu sasa unashindagwa hizi signature zao wanatoanga wapi? Hata ya president. Uliona sign ile ni ya Garissa ya kuwaruhusu IDs. Hawasiku wanafanywa vetting. Mpaka ni hachoki. Uwezi lala usahau. Vile kuna shida ya pesa unaweza amka ujue kusota usahau. Unaweka tu 2 words. Ukiangalia wewe ile ulianza nayo wakati Mungu anataka kukubariki inaenda ikiongezeka. Sasa unaona anyway, niwe ndoga inde mwire Lilia nikangethe na aria giothe meguku nda Daughter of Zion. Deposit ya hado hano ngiri magana maya. Na ni reke inde mwire. Tondu mane maundu mamwe mama na ndika producer ene aramonia bica cia kuria Eliezer Garden. Producer by the way kuna hizo picha. Kwa sababu kama ziko ekea watu waone. Niko na swali, mbona wali change from title deed to certificate of title? Hiyo ndio Alfred atuambia. Unajua sasa tuwezi jibu hizo. Hizi zimeandikwa certificate. Sasa kwa zinatoka certificate of the title. Yaani kusema umepatiwa cheti, dhibitisho, iko na scanning na iko na kila kitu. That is it. It's actually a new system. It's a change of a new system. Hakuna baadhi hakuna kitu kubwa. Hapana, ni digital. Ukiangalia title za 1980. Unajua mimi niko na title inakaa kitabu. Mimi niko na title nani huyo mwenye ameuliza inatoshana na hii kitabu. Actually afu iko na ribbon. Kama hauna title iko na ribbon. Kwani wewe ni walini? Ikiwa wewe title yako haina ribbon,
like most of the titles za Nairobi na nitakuja na sample ya title moja ya Nairobi ndio huyo ameuliza hiyo swali nimuonyeshe. So ni change of times kwa sababu by then hakukuwa na hizi vitu kama hadi sasa kuweka titles kwa system na nini. So mambo inaenda ikibadilika sababu ya technology. So there is no big difference na ni wa goido ngorecho. Leo ule they know adukiri how tumako ule mwana wa Eliezer Gardens kule mwana wa Gitengera. Eliezer Gardens akoro fiu niwiguaga no wende wambere kindu kigikuhe mbeca cia na ihenya wambere kindu kingikura na ihenya kigi appreciate na ihenya handu prime na ni handu ngeka muci waku wa guikara mugondo hakanite na mugondo wa university ya Tagaza kogu ono kindu waka muci gaku haha bishu ati handu hano he ko appreciate we kure guonthe uri uka Eliezer Gardens deposit no ngiri na maya meri na no urihe ngiri gana wiki ino wiki ĩrĩa ũngĩ ũtũme ngiri icio ingĩ igana ndina gĩkeno nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe mokĩte handũ hau na ngamenya nĩ andũ okeni tondũ amwe nĩ mokĩte nginya site na makona na ndũkanerirwo ũkĩgũra kĩndũ Gĩtengera personally nĩ nyendete Gĩtengera tondũ ĩkoragwo ĩigĩte. That's true. In fact ndathiĩ kũndũ ngaiga nĩ atore njiga na nĩ ngwĩra ũguo kaingĩ gwĩciria rĩtarwo nĩ ngĩatuĩka mũteti no ngaka mũciĩ ũngĩ Gĩtengera mũteti nĩo me mĩciĩ mĩingĩ na ramenya gũtirĩ mũteti ũtarĩ handũ gake Gĩtengera. That is it. Rĩu koguo nĩ wega wĩbanga mũndũ witũ Gĩtengera mũndũ gwĩtwo Tabitha Ndung'u nĩ ũrabatara Gĩtengera na ndikana nĩ kumagara Tabitha Ndung'u ũthiĩ ũkona Gĩtengera. Tabitha Ndung'u ndagia cuma harĩa Tabix Hardware harĩa Utari Jikire gatumire nene okite service Sunday dika Sunday kana iri egi ndamuonire ni athomire na ithuĩ no akirathima kabange akinyira ho Eliezer Gardens aikie maitho tondu ndina mahau angihona uria ndimui ndayo kuigira deposit ona ngwĩciria nĩ agũtwaraga haroroka imwe Gĩtengera rĩu wagerio kũmĩra atĩrĩrĩ akinya Gĩtengera ona thibitarĩ caregiver aingire na kabara ona ndakori mundu athiĩ gagũthiĩ ona kũndũ igĩrĩ gĩtũ na cuma mundu ndũkĩrĩ hau. That is it. Handũ arĩ mene grade koguo korwo nĩ wĩriagĩria handũ hega ũngĩaka mũciĩ wa gũikara na handũ still hangi appreciate na ihenya speculation ũkawoe handũ haha mundu witũ tondu nĩ njũĩ no korwo biu ona no wende gũthiĩ kũhona no utwarwo any day of the week na ndina bara tondu Alfred kuna mtu alikuwa ameniambia utampeleka let me tell you mimi nilisahau alinitext on Sunday sasa sijui kama alikupigia anaitwa Alice kwa nini unakupenda anaitwa Alice too bad kwa sababu nilikuwa nikuambie acha nikutumie namba saa hizi. So ikiwa ungetaka kupelekwa kwa site uone the better. So just talk to me very fast. Ama Alfred, namba yangu ni 0798008008 au ya Alfred 0706002338 na tondu wa guido ngorecho ni njui ni wendete kindu kiega nuona haha na ojigue na ti hanene bora muthenya umwe ni ukanjokeria ngatho ukanjitwo haria Nkare ungurire nyama Nkare hau Gĩtengera niho turiaga nyama so koguo akorwo biu ni wenda kindu kiega na we investor na no uhote kuriha balance iyo na mieri 8 igirira magana macio meri na mundu witu ndukerira heindo kwenye ukikaigwa kindu kinyithire na mugunda wa university muno ko ndwe na mbeca kabokombe we komba you know kiu ni kindu gitakeagia either waka hostels either ni mundu wa njuri haha na kule ndo ndaikiria mapu tulio haha Alfred nimekutumia hiyo namba make sure huyo mtu amepelekwa site akorwo ni wigithitie na baruthi kuma riria twambirie kuigithia tondu nafikiri niko project ya almost 40 kwa zile kampuni zote nimeuza past that between 35 and 40th project so you can imagine hizo plots zote but if you umeinvest na mimi na unataka mahali pa kuseto wake kama mushiga guikara utureho this project Eliezer Gardens inakuhitaji na unahitaji na kwa sababu ya hawa watu wanakuwa deported wacheni niwaambie kitu moja nobody knows tomorrow
zile sheria zinawekwa na nchi zingine zitazidi kukuja. Most of the presidents like wa Germany na wapi wataanza kuweka sheria the same. Wa Canada the same mwezi wa 4. Wataanza kuweka sheria the same. Mwezi wa 4 Canada unaona. Kwa sababu huko sio kwenu. Huko umeenda kutembea kufanya kazi, but you have a place you can call home. This early nunua ka plot, anza kufanya ama kujenga polepole. Mundu itoko na hado hawo ukagwa ikara. Buroti citaru ungegura igiri no utue mwone ya gwaka iwe giko ya speculation. Wanyito orosio. Uni ne gwenda gukwira wega. Eliezer Gardens, it is a place that you can build a house na uishi hapo. Iko na title, hiyo cost ni title inclusive. Na unaweza itisha map na ni uko bakato ni guthiga kurathira no wega witie mafu 0798 008 008 ama 0706 002338. By the time ufike mahali unaingilia hata hutakuwa umejua umetoka CBD ya Kitengela, because their side and their side a lot of developments. Na unatoka kwa mall pita kwa hospitali ya caregiver before uone Kitengela University pale, I mean Kitengela KG University uone pale mbele, na maybe kutakuwa na Kitengela University in future. You never know. Una south we have an aviation. Yeah, you never know. Yeah, tuko na shule ya aviation na ndege zinatengenezewa Kitengela na wale wanajifundisha. You see? And there are so many things happen, and there are so many go downs in. By the way, Kitengela is also an industrial hub area. We have a lot of go downs. Yeah. Along before ufike Isinya, unaona kutoka hapa Kisaju, we have a lot of go downs including ya Kabro. Yeah. Hii iko hapa Kisaju mahali tulikuwa tunauza kama pale mbele ya tires. That is it. Flamingo ilikuwa hapa Kitengela tu. Exactly. Hapo kwa Saitoti. So hauwezi boeka ukiinvest Kitengela. There are so many things. Na unajua we also have a lot of adventures. We have Ostrich Farm. Iko hapo. Before ufike kwa shamba yetu Ostrich Farm iko hapo mbele. We have Nkasiri Adventures. Kabla ufike unaona ile njia ya Acacia. Ya Acacia. Utapitia hapo ende Nkasiri Adventures. We have so many other things you can enjoy within Kitengela. Kiingia Kitengela kuna Kingdom Seekers Glorious iko hapo. Mahali itakuwa naenda kanisa. That is it. Itakuwa naenda kanisa. Tunawakaribisha sana na ndio hiyo ni Tabitha. Edagitheka muno. Sio Kitengela. So Daughter of Zion, Tabitha Ndungu, Wangui Ndungurecho, Lilian Kangethe, na aria ngio the maratu irorera. This is not a project you just watch na iende. You will blame yourself. Yeah. This is a project unaiangalia inakupita inaenda. Afadhali unipigie saa hizi. Wewe tuongee tuelewane vile tutaelewana, but don't miss this. Yeah, na ukinunua shamba. Unajua ukisikia nakwambia hivyo. Ni kitu hata mimi bado niko naona kuenda. Hata kama sitaweza mbili. Just one. At least one. Ukinunua shamba ukichukua title unaniachia shamba ni kuangalilia. I'm there to for you. Kuna mahali niliambiwa ulipeleka anaitwa nani? Huyu anaitwa nani? Sani. Kuna mahali nimeambiwa umeinstall Sani. Alime ndio uweze kuwekelea mahindi. Ripoti bado zinanifikia hapa studio. Sasa ugo nuko kohana. Koguo hane hadu ratio ni gwa froti kamwe. Yeah. Na let me tell you, why do I also invest? Because sometimes ona nilijeka mathafu kuduko guo tigwa kangaka ona kuria konza. But aikoro kai ka froti kauke hadu kangihota guthondekera mbeca in near future ni gukwire ndu mwe na nagora buroti ngamiendia ikanjokeria mbeca njega ngahota gukwamura project ndari nako. So there are so many ways ungihota gwika na buroti iyo. Koguo aria nani haha woe mwe kana igiri mundu witu wibange hati haithero. God bless you so much. Tukurikiria hau Dr. Jerogeri niki ata investaga. So hiyo sasa ndio nimekumbuka ni digitization of title. Sasa hata wewe unafungua Ardhi Sasa account. Mimi hata niko nayo. Ukifungua Ardhi Sasa account hiyo title yako iko registered already hapo, you can search. Ni kama sasa gari unaona zenye gari ni kama e-Citizen. Vile gari zako zote ziko kwa account yako. When unafanya transfer, when you're transferring to somebody else unaweka na transfer kwa nani inakuwa tu digitized kutoka hapo. Si kama ile ya zamani
Ile ya zamani process kwa hata rahisi zaidi sana. Rahisi. Ile ya zamani lazima ungefanya search manually. Uende mpaka huko kote ujui kama ni aje. But sasa unaweza hivyo tu unajua gari iko registered iko kwa account ya huyu. From this account to your account ina change. That's why the new certificate, that's the digitization of new titles. Wow, that's good. So Dr. Njoroge kuna shida moja. Anasema ata invest akipata mtu. Amekosa kabisa. Hata wale wanakuja hawana writing ya kupelekana na. Ama tumpatie Eliza na Rumono. By the way, unajua according Dr. Njoroge akaona miaka ngapi? Hapo group gani? Unajua ni mwalimu wa university, Sasa mtu ukiona ni mwalimu wa university, unaona huyo ni mzee. So tutawaita mkutano hapa pamoja na Eliza. Haya, okay. Thank you. Kuna watu naona wakinipigia saa hizi, najua nitawapigia immediately. Kuna watu wanaitisha map, wengine wanapiga. Hii kikupita, usiniambie nataka kujenga, sababu hauko serious. Haya. Thank you muno makiria. Rucio ni Deliverance. Rucio tuko na Deliverance service. Na twamonyita ugeni kwa long Deliverance service and I will be there na mugeni utushereire na muthenya wa Friday twena kesha. Saturday igogona na wetwira riri gushera Saturday ko available tusherere muthenya umwe. All right. Sawa. All right, sawa. One of the Sundays. So hiyo nimeachia Alfred. No. You see me I don't see. Utanipata huko. Mimi bora kuna chapati ziko hapo zilipikwa na mwanadada fulani. Azikanifurahisha sana. Najua ukienda nyumba ya Bwana ukule neno na ukule chapati mzuri, hautasahau. Maybe hata neno hiyo siku sikumbuke lakini nakumbuka chapati. Chazikemori alishinda mpaka ile wimbo alipresent, lakini anakumbuka chapati zilipikwa kwa ofisi. Alright. Thank you. God bless you so much. Bye bye. Kujia map sasa 0798008008 ama 0706002338. Bye bye. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigage tĩri thĩinĩ wa floor, magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle dockside na makĩona ta ya thakara, no maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria, no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra, na nĩkĩo rĩu Express Terazo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terazo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terazo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terazo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Nĩ wĩrĩgĩte gĩtengera ica ikuhĩ, angĩkorwo ndwĩrĩga hĩka tondũ waya gũkanyitwo guoko ũrĩire kuo. Rĩu kuma Kitengela Town nginya Kajiado Town kwĩna university 8, maestate matangĩtarĩka, international schools ona itonga ciakĩte gũkũ mũno. Na nĩkĩo rĩu tũrakũrugũrĩria Eliezeri Gardens Kitengela hĩndĩ ĩno ya Valentine. Ũtuge mwendwa waku, gũkũ nĩ kũndũ ũngĩũka kũrĩra ciari taya, nĩ kũndũ kũhoreru na project ĩno itũ ĩhakanĩte na mũgũnda wa Tangaza University, no ndagĩka 15 kuma Kitengela CBD na kilomita 4 kuma Kitengela na Manga Highway ũraingĩrĩra harĩa KAG University. Na rĩu kwĩna Valentine offer
50 by 100 turakwenderia o ciringi mirioni 1 tu urihe na mieri 8, nayo deposit no ciringi 200,000 peke yake. Thogora uyu ni title deed inclusive. Tuhurire thimu riu 0798 008 008 warie na Farothi kana CEO Alfred kwetukira 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation.